ikundi atungatĩri arĩa manyitagĩrĩra ndongorete na mũtungatĩri wĩtagwo DC ndĩratũmĩte handũ ira anjĩra kaima itũgũtũikarĩra tũrĩ othe ndamwĩra mũtungatĩri wĩra ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe angĩkorwo ndikũhota gũkinya guothe onawe no gwĩkĩrie mbeca ũgũthũkie handũ cia harambĩ njokerie andũ othe ngatho a Mũrang'a nĩ makoretwo makĩnyitĩra na njĩra nene na njuge ũmũthĩ tũgũthiaga thukuru wĩtagwo Rũriĩ Primary mwena wa Gaturi kũrĩa gwa Gathee wa Njeri na Mheshimiwa Ndindi Nyoro nikuo tũgũthiaga kũhingũra administration block tukihanaga itangi rĩa maĩ njere Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndikuota kũmũjoin thukuru ya Rũriĩ Primary no ũmũthĩ athiĩkĩrĩte kĩratũ kĩa maitũ wa county na kĩratũ gĩake aheanire itangi rĩu rĩa maĩ no ndĩmwĩre nĩ ngũkorwo ngĩmũjoin nĩgetha tũthiĩ tũkarugũrie barabara ya Gaitega Gĩturi Road ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na Gaitega nĩ ũraririkana nĩ kũrĩa tũrarĩ na macakaya matumia rĩa CWA koguo nĩ itũra tũracerete na tũramanyitĩra na njĩra nene na njokeria atongoria othe arĩa ndarĩirie manjĩrĩirio nĩ mũnene wa bũrũri na mũnini wake na minister wa ũkui na minister wa ũgitĩri kĩmarĩria makĩnjikĩrĩria mbeca ngĩkĩrĩria atumia acio twarĩkia nĩ tũgũthiĩ barabara ya Mũcũgũca Kĩangoci yumĩrĩre harĩa Bombo nĩyo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na Mheshimiwa Ndindi Nyoro nayo kũruguria na kũu twakinya Mũcũgũca njuge he ikundi tũgũkorwo tũkĩhe mbeca he gĩkundi ngũkorwo ngĩhe mbeca gĩtagwo Dida Youth Group harĩa kĩa Wambeu sublocation he gĩkundi gĩtagwo Biri Umoja Farmer kĩ Mũcũgũca nĩ ngũkorwo ngĩmahe mbeca matagacokia koguo nĩguo tũgũkorwo twĩ mathaa maku mathaa 5 tuna Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa wa Biri na Mheshimiwa Biri nĩ areka wĩra mwega nĩ anjĩrĩirie short courses cia gũtwara youth itu polytechnic nĩ megũthomithio horo wa gũthondeka njuĩrĩ na horo wa kothi nini koguo njokeria andũ othe a Mũrang'a ngatho nĩ wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta na njĩre mũthikĩrĩria wothe wathikĩrĩria amenya harĩa tũgũkorwo tũrĩ angĩona mathaa no kĩa tũjoin nĩgetha tũrutĩre andũ othe aitũ wĩra twĩ hamwe. Betty wĩ mwega rĩngĩ? Ndĩ mwega. Haya twĩna mĩaka 2 kuma rĩrĩa thirikari tũrete mĩaka 2 kuma rĩrĩa mwaingĩrire ũtongoria-inĩ socially tweherie politically socially andũ a Mount Kenya rona mahana atia ukimarora generate andũ a Mount Kenya no nĩ ta bũrũri wothe tuge ona tukiroraga ũhoro wa infrastructure na nĩguo thirikari nene koretwo ĩgĩtũrehera na nĩ tũthiĩte wega mũno tondũ ta rĩu budget ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrehe bunge mwaka ũyũ ya 2024 to 2025 tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria barabara iria ongoing barabara iria cianjĩrĩirie na citihotete gũkorwo cithirĩte na no tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria barabara ingĩ no tukiroraga maũndũ in terms of infrastructure na tukiroraga maũndũ in terms of economic growth andũ nĩ makoretwo mena maũndũ maingĩ maragerera na maũndũ maritũ ndatarĩria ta handũ hararĩ na mũtino wa barabara atumia itũra rĩmwe atumia 5 magatũtiga arĩa angĩ makunĩkanga magũrũ no kaigua he ndereba wa Munashatu na akiakuira hau njuge socially kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere itũra rĩa Kirinyaga nĩ ũronire andũ magĩthira nĩ ũndũ wa njohi na njĩre andũ therimo nĩ twendaga kwaria ũhoro wa maũndũ political no tũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa social marĩa mara affect mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ marĩa maratũma andũ maigue meciria mao nĩ maritũhire marĩa maratũma atumia na athuri na andũ marare magĩtangĩka ngoro koguo kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na socially no njuge twĩthĩ mũno. What is the problem? Nĩ kĩraria kĩngĩ? One ni frustrations cia mũtũrĩre na andũ makaremwo nĩ kũndina frustrations cia mũtũrĩre macio mangĩ nĩ ta njohi nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa njohi no njuge atĩrĩrĩ tondũ twĩna kanitha nyingĩ cia mĩthemba yothe no nyende ku encourage kanitha tondũ nĩ kwandũ mabaa magacemania that is the first social institution andũ aingĩ macemanagia na thaa ici tũrairaga atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgera ngero no mwanake kana mũirĩtu tũrona kina tumia kanitha makĩgera ngero kana kina athuri a kanitha makĩgera ngero koguo njuge atĩrĩrĩ socially kanitha eta one of the biggest pillars metĩkĩre beyond kuhunjagĩria andũ ũrĩa tũgũthiĩ kũrĩa matu-inĩ andũ nĩ mabundithagio kina ũhoro wa financial management mohoro ma roni andũ makabundithagio kina ũhoro wa emotional management ũhoro wa ndũgũ iria menacio ũhoro wa ihiko ciao hoya atongoria othe a kĩũteti ona tũgĩkaya mĩcemanio ya siasa tũkagĩaga time ya gũcokanĩrĩria andũ aya makarĩrio ũhoro wa mũtũrĩre social aspects of life atumia makarĩrio ũrĩa megũikara na mũtũrĩre athuri makarĩrio tondũ athuri aingĩ mena depression athuri amwe moire maroni mismanage andũ arĩa maheanaga maroni do they educate people
about financial management ni mathomithagia andu uhoro wa kuriha maruni maya ni makoretwo makiariria andu uhoro woria mangi manage biashara ciao na record keeping mundu akamenya kana biashara ino ni iramuhe faida kana biashara ino ni iramuhe hathara twina ciana citu mici ndarae na mheshimiwa ugwitwa Murathaira mheshimiwa wa guku Kiambu County wa Kiambu County Anwa Muratha turari gogona-ini riria mheshimiwa ugwitwa Mashukuru akiheana basari correct no utuku ndathi ni ndirathikiriria ga clip ka wa Muratha gatene muno na karangenia arageria tumia kamera atiriri muiretu waku uria wi thukuru angiuke murituri one of the biggest problem atumia masafaga ni stigmatization na tumia yangi aitura gukwariria guguthekaga no riu ga clip keu arageragia ku encourage atumia ona hoe ngatho kiumia uge wina ngatho uthi uyo mothani anyonekanire family ni yakwa ni aturirikanite na twina kana no gacokeria Ngai ngatho no kuga wi mutwe na kana gaka gatira ikara gwa babao ona kara ikara guku gwitu nigetha andu makamenya na mwiritu waku ndanahi tondu tumundu tu ni tu small basic things cira affect andu mwiritu kuhingirwo nyumba mieri 3 mweri wa kana ukaigwa tha ici ni atukite desperate no ingire in a relationship with just anybody ogethagerie gucaria solution ya muturire wake atekumenya relationship yo no nema permanent damage relationship icio reigwa ate mundu ni arorago relationship icio reigwa ate mundu ni arathie koma na murimu wa mukiko no ni gwenda gutarire just one thing nigetha tucoke ciurini ciaku he kaundu kamwe karanguire ta bathi he mwarimu wa kuria Mathira constituency kuria kwa mubunge wa Mubi na ni anjira ndoka guku studio juge muthenya wa Monday 18th ni agakorwo akiheana basari kuri aruto othe a secondary cia boarding ni anjira ndoka ngiuge uguo na tondu ni murata wako ni muthuri wako ni ndimunyitagirira muno no nyende kuuga uguo nigetha andu Mathira magathie mateithiki mamwetere mweri 18 Monday na ni tukamumagaria turi atongoria aingi utoria turumagaririe mundu ugwito wa Mashukuru na muthe ninge muraimagaria ndinde aca umuthe ni ndathi gutwara ndinde tondu wira ucio no Murang'a na itanathi muno no nyende kuga kama waka ngethia thenge haria tondu ndio ingira studio gwikatana ni gutumatheke uria radura ni gutumatheke kama uo muthe ti muthenya waku wakinya wajita ni ngoka umuthe njitiro ni njoroge nigetha cio itwithira mbere witikire guthenga hau tondu tumaundu turi ureka no nyonie muthikiriria uranjiko ingikiaga gutheka ati yes Moritini ni mukaimagaria mubunge wa Mathira no he kindu gutarageria he mwarimu wa Mathira yes no guciaro na kurero tu wa Mathira ni aronania marito make ni mukarijini uretwo Kosgei arari mwarimu Kosgei ni muthuri mutumia ni mwarimu okay mwarimu uyu makendana na Kosgei Kosgei ni watchman makendana na Kosgei me high school makendana wendo gwakorwo ni urayukio ni aciari makiuregaga Kosgei arikia ri ndathire na mbere na githomo agiuthie thika agithie ararigiririe thika kundu arahetwo wira wa security etikira kwirutira kuruta wira wa baba muiretu etikira guthomithia muiretu muthomithia muiretu arikia degree yake onona wira wa mwarimu muiretu ona wira wa warimu ri kuringana na uria Kosgei arapackage message ciake ri muiretu anjiririe ndugu ingina anake angi ona kundu Kosgei aramwiraga yani ndirakuhurira thimu ukaga kuoya yani ndirakwira ni kwenda tuonane ukarega tuonane wetikira kwa mbeca cia mundurume na we witikire kumuhe ngoro no aringa mwena uria ungi wa ruwi ndukahenie ni we weringia tondu njuge kiundu kiria Kosgei arekire gitirari kiega araringire mutumia ucio nyundu emwe na aramuraga na aracoka social media na aramupost na aramwira pole sweetheart no we wetikira tukinya haha ni ndiratuire gwaragiria ungirarumirire Kosgei ni ara profile te message ciothe makoretwo makiaraniria uria akoretwo agikania mutumia wake na message mutumia wake akoretwo akiandikira arumi aria angi no na ithuĩ atumia ni tuheage gitio tondu ta mwarimu ucio ni ndironete andikire mundurume message akamwira atiriri ni ukunyenda na mwana wakwa kana nengerane mwana gicagi nigetha twanjiririe nawe fresh ona ithuĩ atumia ni tuhe kirathi ona ithuĩ atumia ni tuheage gitio mane maundu social Kosgei ndaneka wega no mutumia uyu emuku angiremwo ni tungiamuria atiriri maundu maria arekire nigetha mamukinyie kaburi riu tondu ndirariria mutumia uria wi muoyo uria ungikorwo ni arageria guturithia muthuri wake aikarage akimenyaga njuragano ni njuru
Ndirathire kwariria jeshi kuria kwa macukuru ndiramera ma ono ngigeko kiundu ta kiu kiririria maisha ma njera ti mega majeshi yothe asa mweshimwa hau ni uratute speech ino giothe jeshi turaiguani no ndamera kiririria na nituonaga ona watumia makiremo ni gukiririria magakorwo niyo maragera na ngero Augustore gaka ga Kosgei yarikia kuraga mutumia agithie Mombatha kuria ageragia kuikia ati nda kuikia Indian Ocean agikora ferry na andu ingi agicoka aratigire andika suicide note ya 45 pages tondu ni ndirahurire investigating officer wa KCO ajirire ndario na suicide note neneteyo na ruo ruingi arataragiria ruo rwake ruingi na niko give up give up na muturire arehenia gutiri mundu mukongi wa bata angiona tiga uyu ramuchitaga koguo njiri arume ona mutumia angiguchiti ni kuri maisha ma rucio tigana nake no ucarie na mundu ungi ona wakorwo we watchman ona wakorwo rutaga wira uriku umenya maundu ni magiraga ni kuri Ngai wa rucio na watumia demand encourage ona muthuri angigu frustrate atia ona akorwo we housewife handu ha kumugera ngero handu ha kumwananga handu ha kuingira njera-ini na ndimeremoragire tabarira ya njera-ini citu nie ni ndimeroragira na nithiaga kina YouTube gerorera ngaigua guoya muno ngaigua thithi muno ukaigua atumia makirira na athuri makirira makuga maisha ma njera ti mahuthu njariria andu itu maisha ma njera ti mahuthu ni matige mawaganu njariria na kitu anake itu ameka 19 20 25 30 ugo ucemanagia na muiritu wa high school muiritu wa form 2 wa form 3 mukagia ndugu nake mamuiritu takinyetie miaka 18 okuho miaka 16 utare na mundu raguthaitha muiritu na netu mashira maya ma development oria muiritu munini noguo miaka yaku hoikoragwo minene mana ni ndirariria rumena arumi aria marathikiriria madama thaitha ndamatandukira nguo miaka 16 ti minini muiritu ucio wa miaka 16 ugakora ni agire mwana PP2 PP3 PP2 grade 1 grade 3 kundemere arume ona ngoro ni kwiririria wiriririe mundu kinyetie miaka 18 wiriririe mundu kinyetie miaka 30 mama madrahoya rumena kada yothe rathikiriria ndukanetekire guthie njera ni tondu ni wakomire na muigi tutakinyitie miaka 18 thank you muno Betty na maundu social na ni mundu ratwaririria tondu ndu mekunda nguria ciuria iria nditu cia siasa atirona ati horo wa AUC icio ni ngukuria ibo ndikoraga kuria no ta njira atiriri kuratuika frustrations ya Kenya mena cio ri fima na imwe ni government policy kana rimwe gakorwo ni maundu mekitwo ni thirikari taru kweherio kwa Linda mama atikaru atumia ningi magithi kugia mwana ni harituha imwe ningi ukaigua taru andu aria mendagia makadamia taru konjeko ni gukwendagio makadamia ni policy ya thirikari ya kugati kuongerwa value addition iratuma riu nginya China ehere kugura makadamia riu marendio nginya kuria mihikibikira-ini ya bara reke njuge ati ni no njitikire thogora wa makadamia ni uthiete thi ona he uhoro ngi arimi marahurana naguo na tugakorwo tu affected muno itura ria Murang'a uhoro wa kuongerera magoti mwena-ini wa urimi wa makorofia no na tukiugaga ni policy cia thirikari ndakwira maundu mamwe social mamwe tamasho datariria majuraga not policy ya thirikari koguo njugi ati ni ndiramenya kuna challenges icio na andu matukiriririe twita bunge tuthie tuthondeke maundu macio turaingirire bunge finance bill ya mbere twathondekire neyo ya 2023 2024 turi othe turi bunge no ru no njende kuihoya andu matukiriririe tuthie tukigaruraga maundu tugithondekaga policies iria cigukorwo cigiteithia mundu aonega bere na tuge atiriri taru maundu mamwe mokaga ukaigua andu aria ma introduceaga maundu amwe makoragwo me selfish ukaigua andu makiuga tutikendagiria makadamia broker rimwe cia withdraw ciothe tukaga mundu tungienderia direct tugatigo makadamia mayo no ngithii thiku ici mathiko-ini urakorwo makienderio ni huka na huka riu marendio ni huka maramendi haria andu makingira ugakorwa no nginya tuthie na mbere na ku encourage andu itu makorwo makingira society ona society tugakoragwo na society ya makadamia tugakoragwo na society ya makorofia iria atongoria society itu maratucariria direct market kuria turathi ku export tugakorwo ithue he thogora uria tukoragwo tuiguanite na society itu ati makadamia maitu kana makorofia maitu twamanyita turamatora gwi society itu na society itu guku no kutungihota gukomba mbeca na society ici tugakorwo ni turahota kwiregulatira tugahota kuregulate leadership kuregulate maundu ningi tutikahingure society cia gutongia arimi amwe cia gutongia itonga imwe tukiria athini magithiaga na mbere na guthina ndiurira kimwe gioteti Murang'a ina mathia na kangema ni kumwe kuratuika no gukiondu
icigo igĩrĩ cia mbunge cieherio na ndĩrona mũmbunge mũrataguo wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thĩka nĩ arehete mũswada mbunge-inĩ ũcio nĩ mũraumĩrĩra nĩ mũraũnyita mbaru atĩ icigo icio igĩtĩrwo icigo icio no nginya cigitĩrwo na katiba nĩ kaugaga atĩrĩrĩ ndũngĩ withdraw benefit ũrahete kũrĩ andũ na magakorwo makĩmĩenjoy kĩrĩa tũrekĩte rĩ tutihotete gũkorwo tũconstitute IBC. You know that we have not constituted an IBC commission na mohoro maya ma mihaka na mohoro ma constituency makoragwo merunguru wa IBC. In fact Murang'a twagĩrĩirwo gũkorwo tukiongererwo constituency tondu ta constituency imwe ya Kiharu ikoragwo inini muno no nguru mujumbe ndanegenete no njuge atiri ni tugukorwo tukiuga mkono muswada ucio urareho ni Alice Ng'ang'a tondu tutinge withdraw benefit andu makoretwo makienjoy tunge withdraw tumere atia tukumajingania na ng'ania kurugama gonu we cannot withdraw a benefit andu makoretwo makienjoy haya undu ucio ngikoretwo kigia andu a Kenya watho mwahitukirie wa kigina ri no andu no maraigua hihi ta handu mwamahitiririe kidogo ndio ngigua oni waku ni uhana atia tondu maraiga atiri watho kwina kumwe rateithia tondu ni itwagire kuri haigoti na mundu theriagire kuri haigoti no magoti mamwe ni maraigua ta matarakenio nimo ndio hihi wewe ta mumbunge kana ona ria muikarite kuri bunge-ini mwiranaga atia mukihitukie mawatho ri kana ona mukihitukie mawatho thukuru-ini ri gutiaga kaundu kamwe ge kuhituka mugaru na uria andu mangikorwo makienda no njire andu uria maoi mata undu umwe andu matari maramenya finance bill ithiaga mwaka umwe tondu niyo yukaga mbere ya budget kuonania uria budget ya mwaka uyu iroka igukorwo ikiruta mbeca ku ni tugukorwo tugithikiriria maoni na tumenye ni mawatho mariku twarehire marahinyiriria andu nigetha finance bill ino igi gukorwo igiuka ya guteithiriria budget ya 2024 2025 na niho turorete mweri wa Juni na finance bill igiukaga mbere tukihitukia mawatho maria mategukorwo makihinyiriria andu itu tondu kurugama haha njuge ate mawatho mothe matirahinyiriria andu itu ingikorwo ngithie mugaru na andu aria makihire kurara ndikwenda kumahinyiriria undu cio ngi na no kuria na ni ndirona giuria kingiurio murahitukia mawatho gwacoka a Kenya magathii goti-ini makaregana na mawatho macio na jaji akona ngahena mahitia ukigwa jaji akiuga atiriri ni ekira watho ni watho ucio ni unconstitutional kahihi mukirehero mawatho kuria bunge-ini gukoragwo guthiaga atia hihi nguga atiriri ona jaji ti ati ni watho koragwo wi unconstitutional ona jaji makoragwo me mawoni make no ni tondu ni ukire na hinya na judiciary ni independent iri gugagikorwo opinion yake ni yahiana tareo opinion iri yagirire no na ingegucokia ku igoti ri ni decision nyingi igoti riri ria bururi wa Kenya yana korwo rikimake na tukona decision icio ti njega muno na andu aria me magoti ni hecuria nyingi tungikorwo tukienda kumuria no tutingenda guciuria tha ici tungienda kuria maundu mamwe mana thina mbere magoti ni maitu ri matire matukenia na maundu mamwe makoretwo maki affect kina mundu uria wathi wa haria kawaida taru nguria na ni ndauga ni ndiriuria ri tukiugaga judiciary tukiganaga judiciary tukionanagia ni rutaga wira gukira ati no ihote ku overturn decisions cia executive kana cia legislature cia parliamentary which parliamentary yo ithondekaga mawatho nguriega kesi kamwe ri ndonire kena matope maingĩ na ndahota gukaririria ri ga kesi ka muthungu uyu wetagwo Top Cohen ri jaji ucio no iguaga riria wonire sira wake wareho jaji ucio na nimonaga na the accused people no kaigwa ni moniro nyumba cia toro ru jaji ucio ranjira ikarite deskini aka overturn watho wa thirikari urenda kunyonia ati jaji ucio ni mwega muno tugiona judiciary ikoragwo ina andu na kuri andu amwe makoragwo makinuva judiciary matongoretio ni andu ta Omtata wira wao ukoragwo kaingi ni gukorwo me barriers between thirikari no thii wa nambere koguo mathi mahota ku half their way they can half their way but having their way does not mean that shiroria uria matuire niguo kwagiriire. Thank you. Haya taruri kindu kingi Kenya mareyuria ri frustration ino mena cio ri ni hihi mutahotete kumera uria mureka kana nio manyitete uria mureka uru ndikwenda kuga tutihotete kumera uria tureka na ndikwenda kuga nio matanyitete uria tutari tureka no njugi atiriri maheni no mathiururuke thi nuthu uma ungikoyo ikinya ria mbere no eventually manekinyaga nekinyagira nekahituka maheni tukianjiriria thirikari ino ri no ni rio twari na opposition nyingi muno na maandamano maingi muno na andu kaingi ni mahota guthikiriria mundu uri uraheana matuhuhu taru Njoroge wa Githiji
na thaa ici nĩ ũrona wĩ studio mutumia wakwa Nyumburoti ange mana story ati wĩ njĩra ya toro uhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ na ihenya gũkĩra ũrĩa mutumia ũmwe wakwa Nyumburoti angiuma auge Njoroge wa Gĩthĩnjĩ studio ona andũ matingĩeterera kũhingũra TV kuhakikisha nĩ Njoroge wa Gĩthĩnjĩ studio nĩkĩ ũratũhenia mekũeneza story ũyũ na thĩna andũ maeneza mũndũ ũngĩ athiaga akoerera story ũyũ akameheana tarewe urari hau koguo gakorwo nĩ thiĩte hanene muno twanjĩrĩirie thirikari ino ina opposition nyingĩ muno na tukianjĩrĩria thirikari tu inheritĩte mathĩna kuma thirikari ĩrĩa yarĩ hau no njuge atĩ mwa inherit mathĩna moya thirikari ĩrĩ ĩtuĩkaga thirikari yanyu it is your responsibility to close the gaps iria mwakorire no na mũgĩ close the gaps nĩ twarie matirĩrĩ ta rĩu mũndũ ũngĩthurwo akore thukuru akĩharwo no ekĩrirwo tairo rĩ ndagathiĩ gwĩkĩra tairo agathi kwanjĩrĩrio ũndũ ũngĩ tũngĩathurirwo tũingĩre itĩ-inĩ tũkore gũtirĩ na mathirĩ manene marĩa rais witũ akoretwo akĩgeria kũninana namo rĩ tũngĩanjĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ no njuge atĩrĩrĩ ta rĩu mwaka wa mbere kĩrĩa tũrang'ang'anire nakĩo rĩ nĩ kwamba kũninanina mathirĩ marĩa tũkoretwo twĩnamo mathĩ cia nanja nĩgetha tũtikanakinye handũ twĩrwo tũtirahota kũrĩha mathirĩ maitũ ona ongorwo no tũkoretwo tũgĩkomba na gũkomba nĩ kawaida njugaga thirikari ndĩngĩhota gwĩka harambĩ kanitha nĩ ũhotaga gwĩka harambĩ ona arata no mahote gwĩka harambĩ mahũthĩre mũrata wao ona andũ mahingũraga social media page magaikanĩria mbeca thirikari ndĩngĩkĩhota kũhingũra atĩ page ga social media magete construction of Uhuru Highway atĩ andũ maikie milioni 20,000 thirikari ndĩngĩhota gwĩka harambĩ ũrenji sustainaga nĩ kuma kuoya magoti na kuma kuiwa na nchi yao kuma kuoya na kurenga magoti na ona foreign borrowings the only thing we try to encourage nĩ atĩ mbeca cia kombo cigoka cikahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire citigathiĩ kwĩ njĩra cia ungumania citika mismanage tondũ mathĩna macio nĩmo moka magatwĩgomera tugakorwo nĩ tũreta mathirĩ no mathirĩ macio matinathiĩ harĩa hagĩrĩire no njuge atĩrĩrĩ tarĩu barabara iria ciothe cikoretwo cikwamĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia bataraitha ĩno mũnene wa bũrũri na mũnini wake tworũra na thirikari tukiheanaga gũkũ rĩ na ici tũre encourage governors mahote kũrehe depot hakuhĩ na andũ nĩgetha bataraitha ĩgatwarwo hau rĩ atĩ nĩragĩrwo kũraihu mũno nĩragĩrwo kũraihu mũno na tondũ horo wa ũrĩmi kana wa ngirigaca nĩ devolved rĩ tu encourage governor itu magatwara depot hakuhĩ na andũ nĩgetha arĩmi makegĩrĩra bataraitha harĩa yagĩrĩire tugacoka tukuga bataraitha ici nĩ tũkwenda ciroragwo makĩria at least bataraitha ĩno tukona ĩno nĩ ya mbembe na andũ a Mount Kenya ti arĩmi mũno a mbembe atĩ tũtirĩmaga mbembe large scale no twende kũreherwo bataraitha itu ya kahũa kana no twende kũreherwo bataraitha ĩrĩa kũbĩva ũrĩmi witũ wa macani no njuge atĩ bataraitha ĩno rĩ andũ matinetĩkĩra kwaria ma atĩ ũrĩmi witũ nĩ ũrathire igũrũ hanene na tũheage thirikari itu credit kaũndũ karĩa kega eka na bataraitha ĩyo rĩ nĩ ratũmire kina thogora wa mũtu ũcokacoke thĩ nĩ thirikari ĩkĩngira mũtu warĩ makĩria maciringi 120 niĩ nĩ ngũraga mĩtu o wiki ĩrĩa thiaga kũheana mashinani na nĩ njũĩ thaa ici mbĩrũ ĩmwe ya mũtu ĩrauma 1540 ya mũico ndĩragũrĩte ũngĩ divide by 12 no one thogora wa mũtu nĩ around 130 ciringi 130 hau wona ndũkinyĩte ti mĩtu yothe kinyĩtie ciringi 130 twĩtĩkĩre mũtu nĩ ũcokacokete thĩ twĩtĩkĩre maũndũ nĩ macokete thĩ ona tũkiugaga marĩa matekĩtwo kũringana na wendi witũ twĩtĩkĩre thirikari ĩno itũ nĩyo yandĩkĩte arimũ arĩa aingĩ mũno kuma thirikari ĩno yaingĩra arimũ arĩa othe yandĩkĩte tũkamenya nĩ twanĩrwo opportunities nĩ twahe mbeũ njĩthĩ mawĩra tugaga mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ na mawĩra kambuni ta KRA kana KRA yathĩ kwandĩkana o magoti macio kũnjĩraga ũkaigwo nĩ mamba marũgamia mawĩra macio na nĩ andũ mekuonaga mawĩra koguo nĩ tuge thirikari ĩno nĩ create opportunities nyingĩ na nĩ tũrona maũndũ maingĩ tangible ĩkĩte na nĩ mwaka wa kerĩ tũthiĩ tuhete president witũ chance tuhe mũnini wake chance ona ithuĩ tuheo chance tondũ tũtingĩdizone we are part of that government we take credit when the government do positive things na hangĩkorwo hena criticism ĩyo ti ya mũnene na mũnini wake criticism ĩyo nĩ itũ tũrĩ othe koguo njuge as per now ni ndĩtambĩti wa mĩna na ndingĩũka ha kũmislead andũ we are in the right track Tareke nona kamera no rorete no wĩre a Kenya kwĩna mwĩhoko no wĩre a Kenya atĩ nĩmekwanjia kũrĩra matunda ma thirikari ĩno ĩho matekũneganaga matekuga frustrated either rũciũ kana oke kana in the near future
ni nä ma no nyende kwä akenya nä gå korwo kwä na mwä hoko tondå nä tå ronirwo na thirikari ä mbeca 1 billion gwä KMTC kwä KMTC na kwandä ka arimũ koguo nä kuga airĩtu na anake aitũ arĩa marathiĩ mathukuru-inĩ nĩ mekũhota gũthoma kothi icio cia medicine na makahota kuona mawĩra. Niĩ no nyende kwĩra akenya kwĩna mwĩhoko nĩ monete thogora wa mũtu ũgĩcoka thĩ. Niĩ no nyende kwĩra akenya kwĩna mwĩhoko angĩkorwo gwĩ thirikari ĩtakoretwo ĩna mbara, angĩkorwo kwĩna thirikari tũtarĩ tũraigua ũhoro wa assassinations, angĩkorwo kwĩna thirikari tũtarĩ tũraigua ũhoro wa extrajudicial killings, nĩ thirikari ĩno ndĩrĩ na mawaganu macio atĩ makũragaga borithi kana kũragaga andũ nĩ ũndũ wa opinion ciao, na macio nĩ maũndũ ma bata twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtĩra. Nĩ tũronire ta rĩu mũnene na mũnini wake wa bũrũri marokĩte Mũrang'a kwa unlock projects iria cikoretwo cigĩkwama. Njuge niĩ ndĩ ta mũikari wa Mũrang'a ndĩna mwĩhoko mũnene, ndagũtarĩria tũrathiĩ kũrugũria barabara na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, o aheshimiwa arĩa angĩ mena project mathiĩ makĩrugũragia kwao. Ũcio nĩguo mwĩhoko thirikari ĩno ĩrarehe. Njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu gĩthomo kĩharũ-rĩ, ndĩ cukuru ciothe nĩ ciringi 1,000. Ndindi nĩ wa thirikari-inĩ ĩyo? Mathira gĩthomo nĩ ciringi 1,000 patano. Ona kabete nĩ ndĩronire kabete nĩ 1,000. Ndauga tuoya credit, tukoyaga credit ya maũndũ ma national marĩa mothe marathiĩ na mbere. Athiti bursaries iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩrekereria on time nĩkĩo mbunge marahota kũrehe utongoria wĩ notigano. Kina ũkona nĩ macenjetie ndaiti kina mĩrere ya ciana ta rĩu kĩharũ andũ mararĩa cabaci every Friday after like 2 weeks makarĩa cabaci nĩguo tũrorete kabete nĩguo tũrorete kwa noguo Mheshimiwa Wanjikũ amũhiareka. Kwĩna mwĩhoko mũnene thirikari-inĩ ĩno na mbunge ya mũraigua magĩka maũndũ macio nĩ ũndũ wa kĩrĩa advice na ũhoro wa mentorship ĩrĩa mũnini wa bũrũri na ĩrĩa mũnene wa bũrũri na mũnini wake makoretwo magĩka. Ona ũhoro wa insecurity ũngĩhota kũrora wega-rĩ, CS witũ wa interior nĩ akoretwo akĩhũrana na ũhoro wa bandits mũno. Maũndũ mamwe thirikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩka-rĩ matirĩ makorwo magĩkona harĩa gabere. Ũhoro haha nĩ ũronire PS Bitok nĩ araheirwo directive andũ ũhoro wa passport nĩgetha ona andũ aitũ nĩ mekũhota kũ-migrate magathiaga na nja magoka magathiaga na nja nĩ ũndũ wa even greener pastures, na tũtingĩhenania atĩ gũthiĩ na nja gũtirĩ ũhoro wa greener pastures. Labour migration nĩ ũhoro ũkoragwo wĩkuo atĩ andũ no migrate mathiĩ gũcaria opportunities na kũu nja. Koguo nĩ njuge thirikari ĩno ĩna mwĩhoko mũnene na maũndũ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere wega. Ona kũrora ũhoro ũcio wa passport ũraignuaga ũkona thirikari iria cirarĩ kuo nĩ ciraignuaga ũhoro wa passport-rĩ. Mwananchi wa kawaida nĩ ũkoretwo agĩstruggle na ũhoro wa passport. Twĩna kandi ĩno tũrareheria andũ ya social health insurance fund. Maũndũ macio nĩ makũrorwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũmĩkaga sure. Reke ngwĩre Njoroge andũ arĩa makoragwo mena ruo atĩ mũndũ wanyu nĩ akuire na ndarĩ arauma mochari nĩ anditĩinirwo na nĩ tũkorwo tũkĩrehe watho mbunge ona Mheshimiwa wa Kĩrĩnyaga gwĩtagwo Gacheri nĩ akoretwo agĩtindĩkana na watho ũcio atĩ tũtige kũhũthagĩra mĩrĩ ta collateral. Rĩu we ũkĩaria ũhoro wa bara mũciari mwĩrĩ wake nĩ stuck mochari mĩeri 6 tondũ ndangĩigua ũhoro ũcio wothe. Koguo thirikari nĩ ĩrarehe mikakati ya kwanĩrwo maũndũ ta maya. Haya, kĩũria kĩngĩ Friday nĩ rarĩ kwarĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa atumia thĩ yothe. Ndonire atumia makĩria the G7 atumia era governor mũgwanja na nĩ ndaiguire nĩ ikinya inene mũno nĩ mũratũgĩria ikinya rĩu atĩ mũrenda makinya governor 16. Ndio ũhoro wa ũngĩmenta kana mũirĩtu mũnini ũngĩenda kũingĩra ũteti-inĩ toguo rĩu we ũteti-inĩ na mũirĩtu mũnini ona ngũkĩrĩo mũtumia wa mũndũ. Ũhoro ũcio wa ũtongoria wa atumia ũrawona atĩa? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona kina ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩko. Counties iria citongoretio nĩ atumia nĩ cironekana cithiĩte mbere na hanene mũno. Koguo ona ngĩ appreciate ũtongoria wa athuri tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa appreciate-aga athuri mũno na nĩ ndĩmendete na nĩkĩo ndĩ na ũmwe mũciĩ na nĩ mũtongoria. Ndingiuga athuri ti atongoria ega tondũ nĩ kuga mũthuri wakwa ti mũtongoria mwega. No njuge counties iria tuonete cigĩtongorio nĩ atumia nĩ cikoretwo cigĩkinyũkithia makinya na mbere mũno. Ingĩheana example ta kũrĩa Homa Bay, opinion poll iria ciakoragwo cigĩko kana ũthuthuria ũrĩa wakoragwo ũgĩko mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru yonekanaga nĩyo county ĩrigĩtie mũno gwakinya nĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere, na thaa ici nĩ cironekana nĩ cikoretwo cigĩkunyũkia na mbere mũno. Ũkona county ta Homa Bay nĩyo among the first counties. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ, mohoro maya mamwe makoragwo me rungu rwa county government ta mohoro ma health-rĩ, mamwe ona mũndũ ũrĩa ũngĩ understand mũno nĩ mũtumia. Mũtumia no kũingĩra kũndũ ta maternity one gũkũ nĩ kũraga itanda. Mũtumia nĩwe ũĩ ruo rwa maternity one gũkũ nĩ kũrabatara nathi, nĩ kũrabatara midwives, nĩ kũrabatara ndagĩtarĩ. Atumia nĩo moĩ ũhoro wa twana tũnini, nĩo maramenya ũhoro wa tũkliniki postnatal clinics twana tũrĩa tũtũ tũgeraga. Atumia aya nĩo manona athuri ao makomete marĩ erĩ
thibitari-ini koguo atumia gwa Kenya ni horo wa utheru ni maroraga muno horo utheru wa thibitari gwa Kenya ni horo wa dawa na horo wa equipment mutumia ni aritha taru ngirora thibitari iria anu iguru ahingurire kuria Kirinyaga ni thibitari nene muno na modern na thibitari imwe njega muno ungirora horo ria gavana magirirwo gukorwo magika na heana example ta gavana witu ni akoretwo akirehe horo wa smart city na gwikira kabro town-ini atumia ni tondu ni moi the greatest percentage atumia thoko makoragwo mari atumia nikio mahotaga gwaka thoko nene muno nikio atumia ya mahotaga ku make sure that thoko ici ciina kioro na ciina utheru nikio atumia mamekaga sure thoko ici ciina kabro andu matirage giko koguo ungirwa maundu maingi makoragwo merukuru wa agriculture meruguru wa county government ta agriculture no theru uhoro wa guthondeka thoko no uhoro wa mathibitari ne maundu marahutia atumia ngoro directly koguo kwina mutongoria mutumia ni arahota kuma understand na kuma comprehend na nikio rona atongoria ya marathurirwo atumia governor Cecily Mbarire governor Susan Kihika governor Anne Waiguru ni marahota gutwarithia county cia ona mbere na njira ria yagirire na atumia ti ungumania ndenda kugathurinia ni ungumania no atumia ti ungumania mutumia no hinya kiria mbeca cia basari mutumia no hinya kiria mbeca cia thibitari atumia ti ungumania haya tugithie ndikurekeria turarikiria nona njitariga kama woke nigetha ta kama ndigecie ne kwaga kiuria kimono ona ngoro yuma interview yakwa nawe hindiria turarora horo wa utongoria no tati wa bururi na rira rio tati tutingiriganirwo ati kuri ona giturwa kiracario kia AUC nje muri wa bunge na no murake no mukire na woni waku no njikuwa woni waku igi horo wa riri Raila Odinga kuria gite kia AUC na what is your position Raila Odinga gite kia African Union Commission nikio renda gukurwa chairman na ninyonete president witu hete gitio agitindikana no horo cio na Raila arathi eta candidate wa bururi witu wa Kenya kugutariria undu ndagire ni ndiroragira mufira ona ngoro ndirega kwirora mufira bathe wa timu iriko darwa mani thiku ici ndiroragira mafira koguo ndingioka kuhenania haha no tene ni nderoragira muno riria Darren Fletcher mathakaga ni nderoragira mufira tene muno riu ndigikurire na nga tidiko ni maundu nderoragira riria Didier Drogba mathakagira Chelsea tene muno riria Cristiano Ronaldo makoragwo niyo macambiki no njuge atiriri hindi ya mufira ri kaingi no onaga mundu ni wa Chelsea no riongi ni wa Manchester United kana Manchester City kana Arsenal kana Real Madrid o timu ile mundu angikorwo ari no twakinya ni mufira wa World Cup ri o muthaki wothe a withdraw kuma timu ni ria koragwo agithaka agathi guthakira bururi wao correct ona ngoro ni urendete Cristiano Ronaldo atia agithakira bururi wao na ni guthakaga na bururi wanyu ndungimuga mkono ona ngoro ni ukoretwo uthuirie Didier Drogba atia Chelsea riria arathakira bururi wao ni twamuciaga muno tondu ni Africa tukuna Africa niyo imbere na tugakora bururi wa Africa ta riria turona Egypt tindikite mufira tugakorwo ni turamakenera muno tukuga an African country head ya World Cup ni rathie kiria quarter finals ukona horo cio ni uratuingira muno tondu ru tukinyaga twambaga tugatuika uracangirira bururi wanyu ninge moingira ni regional ati ni moingira Africa ugakorwo ona ni urenda kwenyia federal yanyu Africa ru ninge timu cianyu ciatuika knocked out completely ri niguo tigaga ugicokerera timu iria yumthakugire wendete kuga ndi wa Croatia kana ndi wa kundukuna njuge Raila arathi ta candidate wa bururi witu wa Kenya na ni ndrona munene wa bururi amunyitite muno angikorwo munene wa bururi na niwe mabicanaga nake ni amunyitite mbaruri ndirona gitumi kiani ta beti ngoro ngihurana no horo cio no makiria nie gutire kura ngaikia kuria AU koguo nie gukorwo ni ndiramu support kana ndiramu support hatire kura ngakorwo ngikia haria AU no njire mundu wothe tuhe matua ma munene witu wa bururi gitio ati ni ugite ni kugareira mkono gite kiu kia African Union ni no heire matua ma munene witu wa bururi gitio na njuge atiriri taru ni tukoragwo tukiheo grants kana loans neta AFD African Development Bank koguo Raila one kuria AU ri ni gukorwo na influence nene uria bururi witu ngiona maruni kana grant ni mbeca uheagwo te gucokia koguo no igakorwo ina advantage na no wega ona bururi witu tukinyia ga federal ona angikorwo tutiramwenda muno tondu rimwe ni harituhaga kumwendia guku gwitu kirima ri no twambe
o ta uria tuonaga mundu athie guthaka marathon tugakena Kipchoge ni acindire tondu no bururi witu ri tutigakorwo twina matukuya maingi muno. Asante. Kamau hindi ya gwika guo ndamwita riu Kamau ugo gwikaga beti mwikire andu othe barona kuga muno ndungiaga kiuria wa maki andu tamurage amakite muno bathe ndero gucokeria ngatho ni riri ni Ken wa Muthithi tondu ria twari ngogoyo kuria Nyeri andu akwa agogo metumire ni maikarire na gikeno na Ken wa Muthithi ni aranjitite kanitha kuria Muthithi family day na ndirahota kuhe makanitha macio mothe mokaga family day makanitha macio kenda o kanitha itangiria mai haya thengio muno arafu Njoroge ni twagethio ni mundu etagwo Geoffrey Gacino ari kuria Dubai arauga ni aroka na arauga politics is everything nona siasa cia Kenya edita mainaga maundu maingi muno nginya tauragwa makadamia mathiete beithe siasa no irakate no iracangira na thengio muno Geoffrey Gacino kuma kuria Dubai message yaku ne yakinya na ndikogorera Njoroge ka kiria ekuita guguria kahutiro we ndukuria sawa atirire Betty Betty sawa ni kirega ne guka tondu riu ndirerwo ngwire atirire ni mundu wagira ka waru Simon Maina HSC Gataga Kirora Boys Abia Betty, we are happy because of what she's doing in Muranga. For the first time, she has demystified the woman reposition by how she is performing. Mwambie akinyereo hau and she'll go to the highest level she can dream of. She's highly favored. Nemudu letuo, Mwalimu, Simon Maina, Boys, my history class visit Rakiro Kimasherele muthenya mwireni ndacokia ngatho ona ni kunjira ndi highly favored na njire Ngai ya nyumbire ngoro ya kumutigira nigetha ndurie fithe neguo wina kiria riko vision iriko ya mwaka uyu niki urenda kwa achieve na 2024 no ukijurie vision no nginya ujurie vision aligned na andu Muranga kana aligned na Muranga ni njuragia cia muingi undu uria ni ingienda gukorwo ngiachieve muno ona tithuru kigena giakwa kia gaf tondu kigena giakwa kia gaf of vote head ni koragwo outlined na ni tukoretwo tukiruta wira mwega muno ni tukoretwo tukiheana mbeca cia tumia ikundini na ni moyo guo muri idakwa ni koretwo ngiheana matangi ma mai ni koretwo ngituga akuritu na miringiti na ngamatwarira owodi na ni koretwo ngika maundu mengi muno kina kuheana miato ya njuki nigetha njukirie njithira ndi mahe biacara na no njuge ndi haha ni ngiarigana no njuge atiriri he ndirare kundu gwitagwo Ithanga ndiratwarite miringiti makiria magiri o thukuru yothe ya Ithanga na ni last week Wednesday o thukuru yothe ya Ithanga ndirahitangiria mai kamo ni ndirageria kandi nageria na ndirahe ikundi cia tumia mbeca mategucokia mucamani ni ucio ri maitu wa county no ukoragwo wi county uri hiana na niwe uyu uri kugaya atumia acio ngiuga ndimakuire acio kuru ndimakuire o mutumia ga cabbage no mutumia kamutukangi matondu na kuu ni kwaraga muno ndagithie ri ngiro ni andu akwa na intelligence kuringana na uri igongona riu riaku turaringwo ri ni rigakinya andu 4,000 agikorwo gukuaga mboga 400 wewe mutumia gukua cigana gukua mboga ndukihura maitana iria andu aria ureciragia na aria wero mego ni ukue 4,000 agikorwo ni mitu ongere no mitu eno na mboga ici citingigurwo ni kigena gia thirikari nini na rata kwa nini ndimaragira kamera njikiriria tondu utugi na utanane wa Ngai na ni ndathi ni maheaga nguku ndathi ni maheaga matumbi ndahiro kina macungwa ne ngiaririkana ni ngia kurehera macungwa no riu ndirona ndurika eno ndurika igwito etagwo mathahiga no mathahiga ni tumenyaga ni mundurume na mundurume ucio ni ndiri mutangatha njuge akoragwo session iriku na riria tari session iyo akoragwo akiruta wira uriku ndirona akiandikithia kauga women rep wa Muranga turonire akihiana mbuga nero ndathite kumuruta mawira ma gaf na ngikua mbuga ni tondu ni utana ingithie undeithie na rori ya macungwa o ngoro guthiaga Kangari andu akangari ne macungwa maguraga nigo matwarira tondu utara no wa Ngai na nie ni muthure Muranga ti ucio we niyo kuria tongoragia na niyo njira iria tongoragia nacio na ndeguthi hanene Ngai atamucoketie thi ni kuhuraga kina amemerekia aria nginaini no njuge atiri icio ticio ciguturehete kioneki kiria ndina kimunene kinene muno na undu uri ngienda Ngai ahingirie ni bara ya njohi
tuthi na mbere na kumianirira na kumitangatha na kwiraga nene itu mahurane na njohi tondu na andu amwe ndirahe mirigiti marainuka tene na mainuka tene magathi kurumoni ciana ciao ni tondu ciurire njohi-ini mwanake akiinuka arathie akiaragiria nyina uria kwenda andu amwe ndirahe mbeca ikundini ni cia guthi marakomba ikundi-ini mbeca gutwara ciana ciao thibitari andu amwe ngoretwo nginyitirira na basari ni tondu muthuri wa family yo ndakoretwo responsible ni urire njohi-ini ni ihoya riria ngihoya Ngai na riria ngihoya thirikari ni turwane na njohi na nie ni ndicitangathaga njohi etago Diamond na nake makoragwo maminikimite kadaya njohi etago Santa njohi etago Flying Horse njohi etago Taifa Ice icio nicio ndirarwana nacio muno ni ndronire wa mubi mweshimwa mathiraitite njohi na kambuni ikamwenderia guoya ni kumunyita no ngoro tukuhingiro njira turi othe na tutige andu itu mena freedom ati atumia itu matirathomithia tugege anake itu matirarogoto kiria mitaro ndaiguire ndirari kiharo ati athuri na anake marashindana mubira athuri marashindana ke mubira ni kuonania anake itu matire na hinya kioneki kiria ndina kio kinene na wira uria ndutaga no na ndoma haha no guo wira uria nguthie ndathi gucambia njohi ni wira uria ndina gwa thaici ona ngiruta mawira maya mangi ma bururi ona ngiruta maya mangi ma bunge ondona kamero ngacambagia njohi kioneki giakwa ni kuona njohi ni yacoka asante thengio muno mheshimiwa Betty ati ngugwikaga atia ukunjikago no nyende kuga atiriri he mheshimiwa witagwo Bazenga kana Gakuya na ni mheshimiwa Gakuya Gakuya aumite itura ria Makomboki mwena wa Kangari Ward Murang'a he mutino urahanikire family yao brother yao mwalimu arakorwo andikitie andu a wira andu akuria Uganda amandika arona iria ni riracoka thi kwina mawaganu maingi marakorwo magithii na mbere andu ani maramacokeria arabara marugamia wira amarugamia wira na akimariha thutha wa thiku igiri maroka agithie gukama maramu ringana ithano na maramuthecanga tuhimu tutandatu maramuraga njiraga kuya na family yo poleni sana hoya andu Murang'a tondu hindi no twari na swearing ya president kuria Kenyona he mundu mire swearing agikinya kiuragwo ni mundu wake wa wira hoya andu othe na twa Murang'a aria marathikiriria wandika mundu wa wira wa mbere tigaga kumwitaga ngakijana tigaga kumwitaga msichana menya maritwo make mothe na gakuheaga gibande giake ukamenya ni mundu uramenya hari ungikora nie gwakwa ndiendeka mundu itegite gibande giake nyumba kana photocopy ya gibande giake nyumba hoya andu aitu mugathuthuragia ni aturandika mawira na tondu ti uru arakire na andu acio ri ngire family yo pole ni mutino muru uramahanekire njire mheshimiwa Gakuya pole ni tugathi kumunyitirira muthenya wa Friday makihurukia mwalimu na mwalimu arari pira nene society ni kugo ni undu wa ruo muno na andu aku mari na matuko ni macaragia andu acio mamarikirie kimera mundu matikamurikirie no makinjira akarikiriria bahasha ndianyitire ni miario maminaga ate no njire family yo pole no njire andu aturandika wira tukamenya maumite ku mahiana ate wona mundu ni aranywa fagi ugatigana nake wona mundu ni a threat to the security of your home ugatiganaga nake no kamuririza thank you muno Betty na ni wega ni ndu wa gwitikira guka thank you muno kama ndu wa ciuria icio na thank you we ndi rakigo horo ni ndiratigwo ngithoma mohoro ma tha ithatu Betty ugeithia Eric sa Eric na ni araruta wira mwega njiri andu mathira bathi na mbere na kumugitira na kumgoyagira tugoka nake ni tugoka nake thank you muno tuma na mudogo to mheshimiwa Betty Maina ni mubunge wa county ya Murang'a na tukwaragia maundu megi horo wote tino tongoria na maundu maria social na noigwa maundu mamwe ni marabatara ona ithuĩ twanjie kwiyuria niki kiratuma twike gwe tondu tari kiandika mundu tonwa na ndunaria kana amwe njugwa nginya ni Uganda amwe ni Kongo na ndumwe wega na ndiko nginya horo wa muoyo makoma wete atia ni maundu turenda na ithuĩ twiyuria ona tukiroraga thirikari iguru yacokera mohoro maitu ma thaa ithatu thutha ucio ni tabarira ya Kimuri kama rugitio gwikaga kamera ni eheria